ni tondu wa kugeria guthinga mahoro guthondeka mahitia maria meranire thiini wa utongoria wake ati aingira giti-ini na tuike ati ndahingitie na turorete ithurano cia mwaka wa 2027 riria President William Ruto ethaga kura ni kuri maundu ma mwanya muno maria akorirwo akiranira matumire onake atuike ati ni endeka muno ni kuratuika ni aririe uhoro wa nyumba cia thogora wa thi uhoro wa kuoya murimi munini mwendia wa mboga mutwarithia wa nduthi muturire ucenjie na ugatuika gukinyeria riu nducenjetie uhoro ogima wa mwiri uhoro wa githomo no ikoretwe gumeirwo ni mathina maingi ni guri na aria marauga uhoro wa SHA uhoro wa capitation na ugagituika ati miaka ino iri ni ekubatara kuruta maguru ngoni agucie thogithi na nigetha atuike ati we ni akorwo akihingia maundu maria eranire riu ni kuragituika ati ni kuri aria mari arata ake marauga ati ni monete ugaruruku kuma utongoria wa William Ruto wingira ni tondu ni arehete mbeca kana nyumba cia thogora wa thi ni akoretwo atuikite ati ni athondekete mutaratara wa SHA na ugagituika ati no kuri na maundu maria mangi makoretwo magiteithia mukenya ta kigina kiria kiigirwo kia Hustler na makauga ni maundu ma gwitira no na kuria uguo aria maramaruta mahetia no marathie na mbere na kuga ati maundu maria erire a Kenya aingi matigwite ukikika ni tondu kuratuika gikiro gia thina bururi-ini wa Kenya ke iguru muno ni tugucikora gatheti-ini ya Daily Nation ni cikirirwo muno tukirora miaka 3 ya utungata wa President William Samoei Arap Ruto agituika ena Shesheni hakuhe nawe.